Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao
mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Tagasiga kari na mwaki na kone gasinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya hetwo muoyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha ngocithie Jesu Kristo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte, Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na Ngai ũrĩa tũĩ nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda wega mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ mwatinda mũrĩithĩtio nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mũtugĩtwo na ũtugi wa matu-inĩ. Ũguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa tha ciake. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũkoretwo tũgĩthoma na tũgakorwo tũkĩmenya ũmũndũ na Ngai twaranaga atĩa. Ũgataũkwo ngwatanĩro yaku na Ngai na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra ya warie nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na agatũhotanĩra. Ngwendaga twambe tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 3, tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ti-itherũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha, nĩkĩo ũnjiguĩrĩire tha na ũkaiguĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ti-itherũ nĩ ũtũhotanagĩra, ti-itherũ nĩ ũtũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ti-itherũ thakame yaku no njigũ mũtharaba-inĩ.
gĩtĩ gĩa ũthamaki nowe ũtũraga ũikarĩire, na nĩwe ũikarĩire, na nĩ gĩaku. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakũhoya nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na ndakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, njiguĩrĩra tha Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na rĩu Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndakũhoya tu wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na wĩtĩkĩre kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Eheria ũtungata wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria rũthũũro thĩinĩ witũ, eheria rũmena thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie.
tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora andũ aya mathĩna-inĩ. Ithuothe tutongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri turacemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima. Arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku. Tondu matietiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ. Tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ. Tũtigũciarithanio na maruo. Tuoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Tuoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ. Mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria. Toiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra. Mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaia Ngai. Agũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyongo. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ randirodi, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara. Nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyararwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio. Ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Arotũgĩra mũno. Ngai witũ amũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa matangatho macio na imenyithia iria tũkĩrĩ nacio. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa kĩamũro mũthenya wa rũciũ, tũkĩamũra Pastor David Mwai, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Oho nĩ twatangathĩrwo ũhoro wa mahoya, na nĩ njũĩ promo nĩ kuongererwo hanini, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rehei ciana cianyu tũcirathime igĩcoka macukuru na tũmahoere mũno, tondũ korona nĩ yaremirwo nĩ kũnina andũ arĩa yatagetete. Na ũthikĩrĩrie mũno na wandĩke ndĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa marĩa ndaria.
Rĩu tũriugaga nĩ kwaria, tondũ nĩ kwaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno hũrĩire thimũ na ngamahe ũhoro wa ciana marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia, na nyendaga kwaria mbere. Na ngĩaria mbere ti niĩ ngoragwo ngĩaria, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ kwaga kũirio ngoro nĩ niĩ, akahũthĩra tu o tondũ wa tha ciake. We no ũirio ngoro nĩ niĩ, no Ngai ndanogetio nĩ niĩ. Rehei ciana mweri 3 Januari na mwĩrane na mwĩtane. Ona mwahĩtwo mbere gũtirĩ na thĩna, tondũ nĩnjũĩ mahoya ma ciana nĩ megwĩtwo kũndũ kũingĩ. Ona kũrĩa kũnjĩgie no gũgwĩtanwo. No ndakwĩra mũgambo mũhũthũ, Corona andũ arĩa yatagetete nĩ yaremirwo nĩ kũnina na nĩ yaremirwo nĩ kũũraga. Ta thikĩrĩria ũigue, ciana citũ nĩcio targeted. Ũthamaki wa ciana nĩ ũkĩrĩirwo na ciana citũ nĩcio targeted. Cindano iria igũthondekwo cia gũthecwo ciana na igũkorwo ci cia kũhukia nginya matumbĩ ma ũciari, na igũkorwo nginya irĩ cia kũũraga. Ũhoro ũyũ gĩthirĩ wa ũruta nakũ? No ũrio ũguo, githĩ ti kwaria ndĩrakĩaria, githĩ ti gũgĩkwĩra ndĩragĩkwĩra. Githĩ ti kuga ndĩrakiuga, githĩ ndoigua. Nĩ waigua? Ũrenda ndĩgũmĩre na ndĩre na ndĩtugutanie na njĩtie raini na njĩkĩre kĩremba ithenya rĩa mũhu? Ndarĩkia no nĩngũcokera rĩngĩ, tondũ nĩngoretwo ngĩmwĩra gwĩkinya mweri wa 2 kũrĩ maũndũ maingĩ mũno moru maharĩrĩirio megiĩ ciana. Rehei ciana tũhoere ciana, tondũ maũndũ marĩa maharĩrĩirio megiĩ ciana nĩ cia kũmanina. Na atongoria nĩ megwĩkĩra ngirimiti ĩyo, makanitha nĩ megwĩkĩra ngirimiti ĩyo, na niĩ ndigwĩkĩra. Na tareke ngwĩre, na kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũndũ ũyũ Corona ĩtanoka, ngĩkorwo na igongona iritũ mũno kũrĩa Kawangware, na ngĩra andũ ũkai tũhoe, tondũ bũrũri nĩ ũkũhingwo, matũũra nĩ mekũhingwo. Na ngĩra andũ ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu, ona mwagirio kuma mĩciĩ-inĩ yanyu mũtungatĩre Ngai mĩciĩ-inĩ yanyu. Noguo nĩguo nderire andũ, na gũgĩkĩhingwo na gũkĩhingwo na gũkĩhingwo. Ngĩmera ũkai ndĩmwĩkĩre rũũri ta rũrĩa rwekĩrirwo mĩrango-inĩ ya Isiraeli, tondũ mũthiro nĩ ũroka-rĩ, mũtikae kũninwo. Ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno rĩrĩa Roho wa Ngai andeithirie. Igongona no ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ maririkanaga, manjĩraga ndirikanaga igongona rĩu ngamaka Bishop, korwo nĩtigĩtie mĩeri 6 yũke. Arĩa maiguire nĩ maiguire, na arĩa metĩkirie nĩ metĩkirie. Ona rĩu-rĩ,
mutikanoge nĩ kũrehe ciana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Mũtikanare kwanja igongona rĩa January, tondũ ũhoro harĩrĩirio kuma next year, na maruga marĩa maharĩrĩirio ma Nebukadnezar. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndĩmwĩrĩte maita merĩ matatũ, gũgĩkinya mweri wa ĩrĩ ũgũkorwo ũndũ mũnene mũno. Ciana nĩ igũkorwo irutĩirwo magongona moru mũno. Ũkĩrai tũrĩre kũrĩ Ngai, ndĩmwĩkĩre rũri, nĩ mũkũhĩtũkana na mũthiro ũyũ, nĩ mũkũhĩtũkana na mũthiro ũyũ. Rehei tũcũcũ twanyu, rehei tũguka twanyu, rehei ciana cianyu, ona iria ciĩ nda ya manyina-rĩ nĩ irehwo. Nĩ ndoigĩrĩirie mũno ũhoro wa chip coin ĩrĩa King Charles okĩte nĩgetha ciana ciĩkagĩrwo ciaciarwo Kenya, na ngĩrega na ngĩaria mũno, no kuonekaga ta itaiguirwo, tondũ wa rĩrĩ, baba witũ ndarĩ cibũ handũ, ndarĩ ambassador handũ, ona ndoĩkaine handũ. Ona gwitũ mũciĩ-rĩ, kĩoro kĩarĩ kĩa irima, na kĩarĩ kĩa magotoni, no kĩo bafu na no kĩo kĩoro. Nĩ waigua? No rĩrĩ, igũrũ rĩreketie mũgambo nĩ rĩarekia, ũngĩendaga ona itekwendwo. Mũgambo wa Ngai no ndĩrawĩigua, na ndiĩtigithĩria kũigua mũgambo wa Ngai, na ndikwaga kũmũiguĩra mũgambo wa Ngai. Ndarahũrwo toro wa ndagĩka 5, nderwo ndũtangathĩtie ũndũ ũyũ na njĩra njega, tangatha na njĩra njega, na wĩtigĩre Ngai, tondũ igongona nĩ rĩinainĩte rĩa kũhanda mũhianano bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkũhandwo no ndũrĩ na hinya, na ndũrĩ na impact ta ũrĩa ũngĩrarĩ. Atungatĩri nĩ marambirie gũcokanĩrĩrio, na nĩ megũcokanangĩrĩrio. No target nĩ ya kuma January 15. Final meeting nĩ ya January 15. Okay. Tutigũthĩnja mbũri nĩgetha tũminjaminje thakame, tũtikũhaka thakame mĩrango-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesu Kristo nĩ tũiganĩte, na maguta marĩa ngwamũra nĩ matũiganĩte. Na ndikwamba kũheana maguta, ũguo ndũkambe gũka kũhoya maguta. Ndagũthaitha weterere hani, ona mathira nĩwe wanina narua, amba weterere hanini. Nyambe ndĩkie nginya igongona rĩa Januari 3, na hena gĩtũmi harĩ ũrĩa Ngai anguũrĩirie. Kũrĩ maguta moetwo mathiĩ mathatie marĩa mangĩ, na macio mangĩ maratagetagwo gĩtiribu-inĩ o gĩkĩ ũguo, moke magĩtagio sande, ũguo matikambe kũneanwo, na ndikwamba kũ-release maguta. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ndĩmwĩraga
ti kwĩgũmĩra na ti kwĩgũtha gĩthũri nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. 31st nĩ tũgakorwo na anointing service. Nĩ tũgakorwo na anointing service 31st. Ũguo arĩa makahota gũka magoka. Nĩ ngakorwo na anointing service 31st. Ũguo nĩ mũgũcimĩkĩra. Nĩ ngenaga mũno nĩ arĩa moyaga kĩrĩa promo icio magaciĩkĩra status-inĩ ciao. Ĩkoragwo arĩ njĩra ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ona no ngenaga ndĩonete status-inĩ yaku, njiguaga ngenete, ndindaga ngĩtheka. Nĩ kuona nĩ ũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo 31st nĩ ngakorwo na anointing service kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akandeithia, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie. Na nĩ gũkorwo rĩrĩ igongona rĩa meharĩrĩria ma mweri 3 ciana itanacoka thukuru, na kiumia kĩu gĩothe mweri 3 gũthiĩ ũguo nginya na Sunday ĩrũmĩrĩire tũgũkorwo na mahoya ma ciana, gũkanja maũndũ marĩa maharĩrĩirio kuma January 15 up to Feb 15. Niĩ Ngai aheaga nginya date, nĩ waigua mũndũ wa Ngai, na nditondũiraga ngiuga nĩ Ngai ugĩte, no ndoiga nĩ kwaria ngũkĩaria tondũ Ngai anjĩra rĩ, ĩrorete gũtuĩka ya tũhũ. Ngai anjarĩria rĩ, ĩrorete gũtuo ya tũhũ, no reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie na kũhoera ũhoro wa premature death. Ũngĩrehana na program citũ ũguo nĩ ũgũkora nĩ program ingĩ ciĩna ruo mũno, na nĩ njugĩrĩirie mũno ũhoro wa ciana. Nĩ ngaĩte mũno, na ndigũtigithĩria gũkaya. Nĩ ngaĩte mũno ũhoro wa document na agreement igwĩkĩranĩrwo nĩ kanitha na anene a mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa kwendia ũrigithathi. Niĩ ndikũmwendia, ndikwendia ũrigithathi. Na njĩtagwo mũndũ wa Waithĩra. Rĩu nani ndacenjia rĩtwa. Mũndũ wa Waithĩra? Ũrĩ o kuo? Okay. Bwana asifiwe sana. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho kĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cieri, agũthũkĩri matirĩ na thutha. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenagwo gĩkauru no gakeno gĩkawega, nĩũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cieri, agũthũkĩri matirĩ na thutha.
nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tohongerereirwo, na ti-therũ mbara nĩnyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Hiũkia rĩaku nĩ inene, ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩkawega no gakena ũgĩkaũru, nĩũndũ cierĩ nĩwahunjagia nacio. Mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka, o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ihiũkia rĩaku nĩ inene, ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma, nĩũkenaga ũgĩkaũru no gakena ũgĩkawega, tondũ cierĩ nĩwahunjagia nacio. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tohongerereirwo, na ti-therũ mbara nĩnyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoteka matua gũitĩka, wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, nĩũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Rĩu nyĩmbo-inĩ cia kĩroho 354. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na rĩrĩ witũ. Nĩ mwaigua ici nguraro-inĩ cia Jesu Kristo nĩho tũkũrĩire, ruo-inĩ rũrũ nĩruo tũgimarĩire. Nĩ ngũthara ciana ũrĩa ngũteithio nĩ Ngai, nĩ ngwaria na nĩ ngwanĩrĩra. Haleluya. Na njuge mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo, na ndũgecirie atĩ nĩmekũnina kana nĩmekũnjũraga. Arabu haiya icio tiri agũkua ũguo botharĩ, nĩ nginya tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia. Ngai witũ nĩaharĩrĩirie mũno kũgĩra kanitha. Mũini wa rwĩmbo ũngĩateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũũka kwa Mwathani, rũĩ 116 nyĩmbo cia kĩroho. Gũũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ ũndũ warĩa matamũĩ, Ngai mũiguaga na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri.
tathikiriria uigue mundu nieke uria ekwenda no uria ungi oige uria ekwenda na mumenye gutiri iru ritagaturio he Ngai. Ngai muiguana na mutugi Baba, igua gukaya na kurira. Ngai ni ekuigua gukaya gwitu na kurira gwitu, maithori maitu Ngai ni ekumaigua. Igua gukaya na kurira thi no yothe no ta Misiri. Ke tugoce Ngai na rwa mwico riu nigetha tugatindage ukiuria maundu mamwe hihi ngimenyagira kuna ngiragwo no. Na ruo ruru ri rwi nyimbo-ini cia kiroho namba 400. Hitho ici ciothe mwahitha ni ndaciona, ona ndundu icio mwathie ni ndaimenya, akorwo ni haugi nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini. Ke ngucokerera ringi. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, hitho icio ciothe murahitha no ndiraciona. Na riria Ngai aranjirire ni ahithaga muno, ndirerire Ngai ni thengi. Ngai anjirire ona ni ndakuhithire njatha-ini riria guokitwo kuhoywo matres gutumanitwo manyitanire nginya na aruti a wira, ndiragia na hinya tondu ndireciragia ndihithagwo. No tathikiriria. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathie no ndaimenya, akorwo ni haugi nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini. Tatiga igua ndo papa tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyue mwaragia ndeto na mutigwika, mukiaria thingu muwaragia na tunua, mukiaria wendo muwaragia ta ng'ano. Haleluya. Ucio niguo ukoragwo uri unabii wa kigongona giki. Ndugeciria ati hera-ini ingikurekererio ungikaigua nyimbo nicio imana thutha ukamenya hena unabii warekererio. Nigucokera ruru rwa mwico nigetha mugatiga kunjuria ciuria nyingi tondu njuragio ni andu. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathie no ndaimenya, akorwo ni haugi nie ndio mbere nikinyukitie njerekeire matu-ini, nikinyukitie njerekeire matu-ini. Tigwoi mwarie aria ndeto na tunua, inyue mwaragia ndeto na mutigwika, mukiaria thingu muwaragia na tunua, mukiaria wendo muwaragia ta ng'ano. Ningumuruta ciothe nitugwika korabo na inyue. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kuri. Atungatiri ni mekwambiriria kuheo ofisa cia tuhu. Mwathani arogocwo. Na maigua guthii mabururi ma nanja ri wewe mukwendia waru cia kinango cia cangi, waru iria cietagwo cia cangi Haleluya. Njira ikuhinguka tumone tari Ngai no ti Ngai.
andũ megũthiĩ na nja mũno. Haiya andũ a Ngai, andũ a Ngai, mũrĩ ahoro. Rũrũ nĩ moĩ inyuothe, rũrũ najua arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio. Haleluya. Inyuĩ mũrĩ ciana cia ũthamaki na mũrĩ ciana cia ũhonokio. Rũciaro rwanyu rũtikũra ndwĩroreire, rũtikũra ndwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩtĩkĩra, iyo nimekataa. Ũguo ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro na ũrabatara kũhoya Ngai mũno na wĩikare wĩiguĩte mũno, na mũtikahithane, ĩranai, hunjanĩriai ũhoro wa mweri 3. Ndũkonohe ciana cia your brother onakorwo mũtieranagĩria, ndũkonohe ciana cia your sister, ndũkonohe mũrũguo kana mwarĩguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩre wega, ona atungatĩri mũthenya ũcio mahota gũka na ciana ciao, nĩ moke na ciana ciao. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Ĩcoka ũkuona kenda wonire arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ noe gũcoka. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye, ũguo nĩ ithuĩ tũtigarĩte, atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ noe gũcoka. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani witũ noe gũcoka. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno na wandĩke ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ũmenye harĩa ũrĩ. Nĩ aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ noe gũcoka. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Arutwo ona Mwathani nake ndawonire, arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Haleluya. Kristo nĩ mwĩhokeku. Tareke nyine nyĩmbo ici cithire, reke nyine nyĩmbo ici ithire,
to nĩ ciaku na nĩ ciakwa. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ roho nĩ egũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Haha tũcokere ithuothe, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Ti ũtharia wiki na wici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega, ti ũtharia wiki na wici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Haleluya. Ndiĩ kana we nĩ ũraigua na matũ na nĩ ũrona na maitho. Tũtiũtharia wiki na ũici na ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho na igenyo nyingĩ na muku. Haleluya. Tathikĩrĩria kĩbũko kĩa mũico nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ugai ameni nene, ameni ithatũ cia kuga nĩ tũramũkĩria maũndũ maya. Kĩbũko kĩa hinya mũno. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Aya. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare
mwĩkũraine. Ndakĩigua ũndũ ũcio nĩ wathenga, ũndũ ũrĩa nyuma naguo mũritũ waku wa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, ndakĩigua nĩ wathira na nĩ ndarĩkia, na ndaigua wathĩki thĩinĩ waku, na ndona nĩ ũgwĩta andũ aingĩ na nĩ ũkwĩra andũ aingĩ, na ndũkamahithe. Nĩ ihinda rĩa gũthara ciana citũ. Mathukuru nĩ megũcerwo, maprinciple nĩ mekũhakwo, na marahakĩrwo mwana waku tondũ megũthiĩ beyond the boundaries. Yes, hallelujah. Na ndũkaire ũndũ ũyũ, na ndũkaũhũthie kana ũnyarare. Ndakwĩra korona nĩ kũrema yaremire kũnina andũ arĩa yatagetetwo ĩnine, rĩu maingĩrĩte kũrĩ young generation. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ aranjarĩirie na mũgambo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũranganirie mũno, ũndũ ũcio ũranganirie mũno, na ndĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ njaragia ngahĩtwo mbere rĩ, eterera nyone ũrĩa rĩu ngũkinyia hau, nyone hau hake, nĩgetha wĩtĩkie andũ nĩ maiyagĩra gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩiyagĩrwo, na kĩiyagĩrwo nĩ thĩ yothe. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ hitho ciothe nĩ ũnguũragĩria. Ndaciaria cikaingĩrio mitandao-inĩ, ambĩrĩria gũthikĩrĩria rĩu mitandao ĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ. Na inyuĩ mũtigũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka. Gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus ũgũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka, na gũtirĩ mũndũ ũgũthika kĩgongona gĩa Theophilus. Noga mũndũ wa kwenda gũkua. We kwanja ũraikĩria andũ ikuũ nĩ we ũgũkua. Aya matirenda gũkua, ona ndirenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ itigũkua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu ti ihinda rĩa kuoha andũ, ihinda nĩ ithiru, ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ mũgarũrũkĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai wanyu, ariũ arĩa mwendete takĩ. Nĩ mũgarũrũkĩtwo mũthenya barigici, nĩ matuanĩire cira magaikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Marĩtwa manyu nĩ maneane matũũra-inĩ marĩa mairigĩre. Hallelujah. No rĩaku ti neane tondũ nditwarĩte na ndigũtwara. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndigwĩka atĩa? Tareke tũrũge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twambe tũrũge 3:4, twambe tũingĩre kamũra-inĩ ga 12, tũingĩre Ezekieli 3:12. Oe hau tũnohotwo gũthoma. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Kũgocwo-rĩ nĩ Jehova ũrĩa tũkũgocera kĩgongona-inĩ gĩkĩ hamwe na rũciaro rwitũ. Mwĩtĩkie Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngai nĩ aranjarĩria na mũgambo mũnene ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova. Thĩ yende kana ndĩende kũgocwo nĩ Jehova. Atungatĩri mwendia cirika kana mwage kũmwendia, ona mũthiĩ State House na mũkome kuo na mũrare kuo na mũkomborerwo kuo, mũthikĩrĩrie na mũigue mũgambo ũrĩa ndĩraigua na thutha wakwa nĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio ũgĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo mũnene, arĩria andũ aya ũmere ciana ciao nĩ neane. Marĩrie, arĩrio mere kwĩ mũberethi ũrendwo ũihũrio thakame.
legana na premature death na tugikwo uguo nawe. Bwana asifiwe sana. Kana mwariku muguthuko munene ukiuga atiri kugocwo ri ni Jehova ni undu wa riri wake ucio wonagwo umite kundu gwake, ndukuonwo ni maitho ma mwiri na thakame. Riri wa Jehova ndukuonwo ni mundu wina mwiri na thakame. Riri wa Jehova ndukuonwo. Ariũ na aithe witũ, Roho wa Ngai arĩ wĩra-inĩ, Roho wa Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake, na Ngai witũ nĩ Ngai, na ũigue na ũnyite. Nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtana o naniĩ, kwanja rĩu kuma rũciũ ndĩkĩraga sneakers cia ihenya, haleluya, cia kĩroho. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ. Bwana asifiwe sana. Wake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tucoke harĩa raini ya 4 twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3:4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na aithe witũ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩmũhithĩte ndundu? Ngwĩraga niĩ ũkorwo Ngai nĩ akandirikanĩra ũndũ ũmwe, akandirikanĩra kwaga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ maũndũ marĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Atĩ nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, nĩkĩo onaga ngĩhunjia na Gĩkũyũ. Niĩ rĩrĩa Ngai ekũndũma andũ kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, kwanja haha nĩtũgũthoma ũigue, nĩtũgũthoma ũigue. Ũguo nginya kũrĩ andũ maragia thiomi ũtaiguaga, atĩ Ngai ndangĩgũtũma kũrĩ acio. Taguo ũngĩthiĩ na gũkũ kwa Dragoni chakachibuchuchuta chachachi, ũngĩra andũ atĩ. Bwana asifiwe sana. Tigana rĩu ruga irathomerwo mũno rĩ, tareke tũthome ũigue nyambe ndige kwaria tũtathomete. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro ũrĩa ngũhete. Ngũmũhe ũhoro ũrĩa hetwo. Nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, tiga ũigue, ona kana rũthiomi rwĩ hinya tiga o harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Rũthiomi rwĩ hinya rũtangĩiguĩka. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ningĩ thikĩrĩria ũigue, ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ, kana magathioma thiomi irĩ hinya, o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Nĩ kũrĩ andũ ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo ngũkũrekia kũrĩ o rĩ, ti-itherũ makũigua, ti-itherũ makũigua. Niĩ ndeketio kũrĩ inyuĩ, no thiomi icio ingĩ itoĩ nditũmĩtwo kũrĩ o, na ndatũmwo kũrĩ o rĩ, Ngai nĩ akareka manjigue. Na ndanakwĩra ũguo, Paulo aragia thiomi ciothe. Gwakinya kwa Ayunani akaria Kĩyunani, gwakinya Kĩroma akaria Kĩroma, gwakinya kwa Hibrania akaria Kĩhibrania, nginya andũ makorania atĩ githĩ mũndũ ũyũ ti Mũyahudi, githĩ mũndũ ũyũ ti Mũbenjamin. Bwana asifiwe sana. Ndũgetange na ruga, aria na ruga ĩrĩa Ngai witũ akũhete. Tũruga ciothe nĩ cia Ngai. Atĩ ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ. Bwana asifiwe sana.
kana magathio mathiomi ire hinya o ũrĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao korwo gũkũrekia kũrĩ o rĩ ti therũ makũigua gũkũ nyambĩte kũrekio nĩ Ngai rĩ ambai mũthikĩrĩrie ithuĩ tũraria gĩthiomi gĩa Isiraeli rũthiomi rũraiguĩka Bwana asifiwe sana na ti atĩ nĩ gĩthũngũ tũtangĩtindĩka diligently tarĩ kiugo diligently he handũ kĩogomire diligently Bwana asifiwe sana tikio tutagitindika no tugitindike by the way tugitwo gwicukuma diligently tugitindika kirora namwe bwana ni rogoso na tutingĩtondoira tiga kũmakio nĩ thiomi ũkĩra warĩrĩrio thamaki wa Ngai ndũkũiyaga ndũngĩhota na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ kana na Gĩkũyũ Ngai angĩenda rĩ gũgũtũma kũrĩ andũ acio methio mitoĩkaine rĩ makũigua tondũ Ngai egũthiĩ kĩondo Ngai witũ atũme ũiguo tondũ nĩ Ngai ona no ũthiĩ ũhunjie na Gĩkũyũ na andũ othe ũkaigua makiuga amen nginya na arĩa marĩ thiomi Ngai akareka maigue Gĩkũyũ hallelujah Jesu honanagia na lugha ĩrĩkũ wakinya nĩ kũhonania Bwana asifiwe sana wakinya nĩ kũhunjia na tondũ makorwo matukanĩte Asadukai Afarisai andĩki marũa aragia thiomi cia igũrũ agĩtia mũgate wa igũrũ ũraigua na mũiguĩre wa kwanyu ũguo tiga kũmaka nita ndingĩgeria gũcenjia rugati nĩgetha ngucĩrĩrie andũ Bwana Yesu asifiwe tondũ ndĩthomeire maandĩko ngamenya Ngai angĩenda andũ acio maiguaga lugha ya gĩkwao rĩ manjigue rĩ Ngai no areke manjigue Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie no rĩngĩ tũng'eng'anaga na Gĩthũngũ na Gĩthweri na Kĩbaranja ugaitaga nginya matago kũkairia ndongoro ũngĩheo lugha nĩ Ngai hunjia nayo waheo ya Gĩthũngũ hunjia nayo waheo ya Gĩthweri hunjia nayo waheo ya Gĩkũyũ hunjia nayo na tikuga arĩa marahunjia na Gĩthũngũ atĩ nĩ wathoma tikuga arĩa marahunjia na Gĩkũyũ nĩ atĩ hatirĩ ũndũ moĩ atĩ tũrore ũguo ugaga ici nĩ kosoe na ninauliza mbona mnahubirianga na Kiswahili na Kikuyu kwani hamtakangi makabila wengine wakuje kwa hiyo chachi yenu tunatakaga sana no Ngai angĩkorwo nĩwe ũgũtũmĩte rĩ no ũke na ũigue lugha itũ akĩrĩ guo maandĩko maroiga na ndathomeire andũ haha nĩrĩa twarĩtwo kanitha rahingwo nĩ kwaria na Gĩkũyũ ngĩkĩũria atĩrĩrĩ ciana gũkũ kwĩ mbembe nyingĩ rĩ na gũkũ thamaki-inĩ rĩ na kũrĩa kũngĩ kwĩ maĩ maingĩ rĩ na matũra marĩa mairigĩre rĩ gũtihunjagio na lugha Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ tũramĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndawa iria ciothe ikarĩrĩirwo cia gwĩkĩra ciana mĩĩrĩ na mĩkuha sagũte he gũkorwo he haritũ na tareke ngwĩre nginya thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩ gũtikuoneka sifura na pua atumia arĩa rĩ merĩtwo wona mũtumia aciara kana ga kahĩĩ o rĩrĩa rũtĩ-inĩ rĩ ũgakahihinya ũgakoraga na nĩ mũthamaki waheanĩte rũtha nĩ mũthamaki nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thama 2 Bwana asifiwe sana okorwo ndirahĩtia nĩ mũkũnũnga
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũthamaki, nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo, na iyo nĩguo ndekaga mathabu. Herode akĩũragithia ciana, Farao akĩũragithia ciana hĩndĩ ya Musa. Ndĩroragia Ngai nũũ mũciare ihinda rĩrĩ, nũũ mũciare ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ Musa, ciana ikĩũragwo, mũthamaki agĩatha Sifura na Pua morage ciana, Herode tũhĩĩ tũkĩũragwo, Jesu aciarwo. Haleluya. Oh yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũnyite guoko. Acio atumia moigire atumia akĩhimbirania nĩ ahiũ mũno. Ona ithuĩ tũkwĩrwo atumia na athuri a Theophilus nĩ ahiũ mũno. O rĩrĩ tũroiga tũkinye tũthiĩ tũkamorage kĩroho, magakorwo nĩ marũgire. Haleluya. Ta makogotanirio na atumia akĩhimbirania. Kwĩna maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ nĩ njũĩ wendo kuonekana, na ngũrũgama nawe ta mũrĩithi. Ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi, ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi. Nĩ mũĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũbatiĩ gũikara thĩ twĩcirie. Nĩ mũĩ Daudi ndatigaga mbũri cia ithe. Ĩrĩ wĩ mũrĩithi ũngĩona thĩna ũgĩũka ũrĩrĩ, ta hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo tũgĩthiĩ Macakaya handũ hetagwo Karia, nĩ ngeraga barabara ĩyo ngĩthiĩ Mũnjeme, na ngona mũciĩ ũcio, no matimenyaga, ngwĩcia nĩ makĩmenyaga hihi nĩ ndĩrakĩhĩtũkĩra hau. Mamu wao rĩ, wa mwanake ũcio wakuĩte rĩ, athomaga kanitha-inĩ ũrĩa ndakĩamũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Macakaya, mwanake ũcio nĩ kũrathwo arathĩtwo, arĩ aya maiyaga indo ciene, nĩ arĩ mũici, na nĩndatangathire ũguo arĩ mũici kũu. No rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiaroraga, twaroraga kandi ya kĩbatithio na kana mamu wao nĩ active. Mamu wao arĩ active mũno kũrũgarũga kanitha. Rĩu mwana wake agĩkua, githĩ to nginya tũngĩagĩthire mathiko tũkĩmũhe pole, nĩguo kĩtwo mũno. Na mũtumia ũcio nĩ arĩ na iũndũ, na atumia gathanjĩ nĩ mũngĩanjũragire inyuĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ ngũkũ ira nyũmba, gũkũ nakuo tathikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thitima kũndũ, nĩ ta ũrĩa wekagĩrwo, wetagwo karabai, ũrĩa warĩ karũtambĩ kahana mũhu. Tũikarĩte kũu tũgĩkĩheana ihunjio ũrĩa Macakaya ũrĩa magĩthiagwo ma tene. Ta ũcio wacurĩtio nyũmba-inĩ haha, wacuragio handũ nyũmba-inĩ gathaku-inĩ ũguo, ona ndũrona wega. Ona ũgĩthoma Biblia rĩ, wĩikaga twathomagĩra hau ũguo, kana mũtungatĩri agagĩthoma na toci. Mũtungatĩri wa ndini ĩmwe rĩ, agĩkorwo rĩu nĩwe waheo kanya, na nĩwe warĩ pastor hĩndĩ ĩyo kanitha wao. Tũthomete tũkirĩte rĩ, nĩ ndirikanaga tũthomagĩra kĩrĩa Thaburi 23, nĩ ndirikanaga akiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩ, agĩkĩrĩkia, akĩambĩrĩria ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani, agĩũka ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo. Rĩu agĩkĩũria andũ atĩrĩrĩ, Jesu agĩũka ta rĩu rĩ, haleluya, no wĩingĩre ikenero, kĩmũtĩ kĩa mũkorobia kĩa maembe gĩgĩkohoka na gatagatĩ,
nginya no ũrĩa watwĩraga arenda gũthiĩ igũrũ rĩ kana no tũthiĩ rĩ orire na Biblia yake na toci atĩa ithuothe tũkĩra na ihinda ti kinyu itũra rĩu nĩ nyoneire maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa tũraria tiguo tũhana. Nĩguo ndakinyire handũ ngĩihũria atĩ na my cousin nginya mũtumia ũyũ rĩ twamũtigania atĩa no hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ rĩrĩa macakaya andũ makirĩte na nĩguo macakaya mokaga nĩ nginya athuri mena gambuti na njũgũma rĩu nĩ ngwendagwo nĩ andũ a gambuti tondũ kĩmũtĩ nĩ gĩatũkire gĩaciarĩte gũciara nake mũhunjia aratũria atĩrĩrĩ kana Jesũ agĩũka ta rĩu rĩ no tũtonye ikenero na Jesũ nĩwe ũrarĩithia ngoro citũ na nĩwe ndarũthagĩrĩria tondũ akĩrĩ o mwanake mũnyinyi akĩrĩ mũthuri mũkũrakũrũ ndona nĩ orarĩ ũkwenda njĩke atĩa na akĩrĩ wa kanitha witũ yes nĩ gũkĩheo ndakĩhetwo handũ tondũ ndini-inĩ kana icagi-inĩ rĩ nĩ magayanaga kanitha ũyũ kahunjia mũthĩ kuma tene na nĩ ndaintroducirio ũndũ ũcio thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri ngĩmera tũtigũcoka kwĩyenda ke tũhe makanitha mothe kanitha nderagwo ndikahene wa Thabatũ na ndamaheaga na hinya ndameraga noga maroka gũcambia Jesũ aca githĩ matiroka kwaria ũhoro wa Jesũ Kristo nĩ maheo kĩmũtĩ gĩkĩgamba kokokokokoko matunda rĩ tondũ gĩaciarĩte gũciara rĩ ndigũcia kũrĩ andũ aingĩ mũno magũthirwo mĩtwe we ũgũthĩtwo mũtwe rĩ na harĩa kĩgongona-inĩ ũrorio kana Jesũ agĩũka ta rĩu no wone muoyo wa tene na tene rĩ ũngĩka atĩa na ti mũndũ wa gũikĩria nĩ rũhuho rwa Ngai rwa gũithia mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiĩ ihenya no takinya bara ngoro ĩngĩkĩnjĩra nĩwe wĩna kĩrĩndĩ gĩkĩ wora wathiĩ kũ ningĩ twe ndikũrĩte nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ndakinya hau ndakora andũ magaigĩte othe andũ a Ngai tigai kũra ti Jesũ woka thaa ici nĩ matunda andũ makoigaga atĩrĩrĩ na mwanake ũcio ũrũme no kaĩ ona rĩ no ngumĩrĩtie makinya maigana ona mwanake ũcio ũrũme ona niĩ rĩ nĩ ndorĩte ona ngoro na meciria nĩ ciorĩte no ngoro ĩngĩ ya Ngai ĩkĩnjarĩria coka gũtirĩ ũndũ kũhana mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna tondũ andũ arĩa matamũĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya 6 twambe tũtigane na ndeto icio tũcoke raini. Ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ kana magathio mathiomi irĩ hinya o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao korwo gũkũrekia kũrĩ orĩ ti therũ makũigua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe andũ arĩa megũtũigua. Ngai arotũteithie rũthiomi rũrĩa tũkũhũthĩra rwĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Teke gũthomera raini ya 7. No rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga nĩ gũkorwo andũ a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahatete gĩthithi na makoma ngoro. Haha nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro waho mũno. Kũheta gĩthithi nĩ gũikara ũguo, ũhetete gĩthithi gũikara ũguo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Nĩ kũrĩ andũ omũ ngoro rekei ndĩmwĩre niĩ taingĩtio mũndũ mũmũ ngoro rĩ ũrĩa ingĩnengera narĩ kũmaka mũngĩmaka
Bwana asifiwe sana. Na to tutigetetio ri ikara na waku na ni ikare na waku ria mumu ngoro. No ni ugwati ngoro kuma ta ya Mũkalidei, ngoro kuma ta ya Mũkalidei ni ugwati. Ati andu othe Isiraeli, na wona Isiraeli ngwiraga ũhonokio kana gũkũrwo, mũndũ ũyũ nĩ mũkũre, mũndũ ũyũ nĩ mũririkane, no nĩ ahĩtete gĩthithi na akoma ngoro, no nĩ araraha ũhonokio wa Mwathani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhonokie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na wakorwo wĩ hau na nĩ ũmĩte ngoro, menya ndũrĩ Ngai nĩwe karoti-inĩ, ũrĩ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Ngai witũ ti mũmũ ngoro, ahoi a ndaimono nĩo makoragwo momĩte ngoro, nĩo makoragwo momĩte ngoro. Ũngĩtuĩria mũndũ ta Firaũni nĩ kũmomaga ngoro, na Ngai akomia ngoro yake mũno tondũ arĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa manoma ngoro manambararia mĩhianano, ngoro nditũ, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga, ti makoma ngoro. Na ũngĩkora ũkĩhoithio nĩ mũndũ mũmũ ngoro, ũmenyerere mũno. Ngai aromũhe maguta ma gĩkeno, mwage kũmia ngoro cianyu. Ngai aromũhe maguta ma thayũ, na mwage gũikara mũhetete gĩthithi, ati umeweka sura ya kazi, sitaongea na yeye, ndikwaria nake, ndikarakaria arata akwa. Ndikwaria nake, ndikarakarie gakundi kanini, gakundi kanini kega kebata. Rĩu naguo nĩ andũ a kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tũtige kũheta ithithi citũ, tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku, ikara ũcanjamũkĩte tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, ikara ũcanjamũkĩte tondũ nĩ ũrĩ hinya wa Ngai thĩinĩ waku. Ũtige gũikara ũhetete gĩthithi, na ũtige gũikara ũmĩte ngoro. Na ũraikara ũmĩte ngoro wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ta mũnyui wa Mũng'arĩ ũrĩa wetagwo Furugo. Niĩ ndiũĩ Furugo nĩkĩ ekire erirwo atĩ omirie ngoro anyuaga Mũng'arĩ. Ndakorire rũkĩ-inĩ ngĩhĩtũka handũ bara, na ngĩkorwo nĩ ndaigua atĩ Furugo omirie ngoro anyuaga kĩ, na ndingĩtua ndingĩakĩiguire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku. Na nĩ ũĩ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ maguta ma wega, nĩ maguta ma gĩkeno, tondũ maguta matirenda mũndũ mũrakaru, matirenda mũndũ mũmũ ngoro, marenda mũndũ wa kũreason. Nĩ mũĩ reasoning capacity ya andũ amwe nĩ nditũ mũno, mariconaga na ũmũ wa ngoro, mariconaga mahetete ithithi ciao. Ndiũĩ kana mũĩ ũguo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Niĩ rĩ, nyendaga kũmũthomithia mũikare mũhĩgĩte na mũikare mũmenyete atĩ thogora ũmwe ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha, tondũ mũndũ nĩ ahetire gĩthithi, mũndũ nĩ omire ngoro. Mũndũ omia ngoro agagũkuithia mũrigo wa ũmũ wa ngoro yake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ omia ngoro
Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene. Tiga kuumia ngoro yaku. Tiga gũikara ũhatĩire andũ gĩthithi. Tunaweka sura ya kazi kila saa. Nĩ waigua mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Menyererai maathani ma Ngai. Menyererai uge wa Ngai. Ũhoro wa mũndũ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ wega wa Ngai. Musa atigirie hanini mũno nĩ kũheta gĩthithi, kũrekania maathani, kwĩrwarĩria ihiga karĩgũtha, ũkaheta gĩthithi nĩ tondũ wa marakara. Nake ndakinyire na ndakinyirie, na nĩ ũgwati kwaga gũkinya na kwaga gũkinyia. Mwathani Ngai witũ arowe kũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Kũheta gĩthithi ki kuma ngoro ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa maũrĩire moko-inĩ ma mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya wetagwo Rahabu matiairirio ngoro nĩ nyũmba yake, matiahetire gĩthithi na matiomire ngoro, tondũ o wĩra wao ndwarĩ ũmaraya, mathiĩte gũthigana. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki oka, Rahabu akĩmahitha. Bwana asifiwe sana. Akĩmahitha na akĩmahitha biũ. Ngai nĩ ahonokanagia. Ngai ndahetire gĩthithi gĩake igũrũ rĩa Rahabu ona mbara yoima. Ndairirio ngoro nĩ nyũmba ya Rahabu, aingĩririe ndungata ciake kũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũhe ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩngĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhonoka mũno tũgatuĩka a gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu gũtuanagĩra cira. Nĩ haku ũgũkuo ũgĩtuanagĩra cira na ũhetete gĩthithi na umĩtie ngoro. Ndũikare wĩ mũcangamũku na ũikare wĩ mũkenu nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro, tondũ ũyũ ũhoro rĩ nĩ Ngai na ũhoro rĩ arĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa Ngai egũgũtũma na kũrĩa Ngai egũkũrekia rĩ, nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Na nĩ mũĩ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Ngai no ti mũndũ, na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ hũthagĩra. No tondũ nĩ mũkũmenya na nĩ mũgũtaũkwo, ũmenyete kũheta gĩthithi nĩ ũgwati, na no gĩtũme ũtagararwo. Kuma ngoro nĩ ũgwati, na ngoro ĩno no ũme ĩtũme wagararwo. Mũthiro ta ũrĩa ũrekereirio wa ciana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai wonekane. No tondũ wĩna ngoro theru na wĩna meciria matheru na ũrahoya Ngai ũkenete, ciana ciaku itagararwo. Rĩu rĩ, wĩciragia ta nyina wa Musa akeneria atĩa onete kahĩĩ gake gatinoragwo, gatagararwo tu nĩ Ngai agakahitha.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngai aroreka rũciaro rwaku rũtagararũ. Nĩ mũthiro wa macindano marĩa maroima na marĩa maroka. Ngai aroreka ciana ciaku itagararũ. Na andũ maiguaga marĩkia kuona ruo. Niĩ ndikwenda ũigue ruo, ũigue guo, igua thaa ici ndĩrakwĩra, na ume wĩthare, ũke ihenya. Hĩndĩ ĩyo mweri 3 tũhithe ciana citũ, o gũkinyithia magũrũ maku tũkĩgongona-inĩ, ciana icio nĩ ihithe nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na niĩ nĩ njũĩ ndikwenda kũrutĩra andũ arĩa angĩ ũira, no nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, nĩ njũĩ nĩ thikagĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, na niĩ ndĩ na ũira. We no wage ũira, no niĩ ndĩ na ũira wa atĩ Ngai nĩ anjiguaga, na niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ anyendete, na niĩ ndĩ na ũira atĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ndĩ na ũira Ngai nĩ anjerũhĩirie ũtungata, tondũ ndirahingĩrĩrĩka, ndirahingĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkũhingĩrĩrĩka na ndũkũũrio uma kũ, wathiĩ kũ, nũ ũcio mũraria nake? Ciũria icio tũgũtinda ũkĩũria. Ngai arokuohora ciũria-inĩ icio angĩkorwo nĩcio ũragio ikagirio ũtungate Ngai. Ũkiuma ũguo na mũrango, andũ a gwĩkũanĩra no marakwĩkũĩra. Wathiĩ kwaria na mũndũ ũgekũĩrwo tu. Ngai arokuohora kĩoho-inĩ kĩu, na ũngĩkorwo wanekora kĩoho-inĩ kĩu wĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta rĩu ruo rũrĩa andũ magereire hĩndĩ ya korona nĩ ruo rũnene, na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ andũ anyinyi mũno matahutirio nĩ korona through arata. Niĩ he mũthuri wokire harĩa Njatha-inĩ, mũthuri mũrata mũno wa hakuhĩ, agĩũka ena Mercedes ĩno nene, ĩno ndaihu, Mercedes iria ithiaga na atongoria, ĩtagwo Maybach. Akĩnjĩra mũndũ wa Ithĩra, twĩ ndũgũ mũno, na mũndũ mũrĩ arika rĩmwe nĩ mũndũ mũngĩaria maũndũ maingĩ mũno, ndoka ũndathimĩre ngari, tondũ ndĩragũrire ngari ĩno na ndĩramĩgũrire South Africa, ndĩramĩrehithio gũkũ, na ndoka ũndathimĩre. Tũkĩaria, akĩhe rũgano ũrĩa yũkĩte, ũrĩa aikaraga haha Runda Estate, na mokĩte na mũtumia wake. Akĩnjĩra ceki ĩno rĩ, wambe ũikare nayo, nĩngũkũhũrĩra thimũ ũmĩige. Na akĩra mũtumia, na ingĩkorwo itarĩ hakuhĩ rĩ, ndandĩka ya joint account, na nĩ ti both to sign, either to sign. Tũkaria mũthuri ũyũ, mũtumia akiuga atĩ ai tingĩgia mũtungatĩri. Niĩ ndiamenyete nĩ ũhoro mũthuri ũka kũnjugĩra. Agĩkinya mũciĩ twahoera ngari na twamĩrathima,
na kira mutumia atirike kurathimire ngari ino ri o na itherũ tondu muthuri wake ni wakwa ri tondu uyu ni munyitia ngari endete ngari ri ino agakuheaga ugathie saruni nayo, just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndarathimire mutumia ngari, mutumia akĩnjũria na ngari nĩ yakwa warathimĩra mutumia atĩ, Kimani ndaigua ndateithĩka ndathimĩra mutumia, na to no cianyu rĩ iganĩra. Agĩtheka. Hĩndĩ ĩyo nĩyo rĩera rita rĩa mũico kuonana nake. Magĩkinya mũciĩ ũtukũ atwaragwo thibitarĩ atekwĩigua. Ngĩhũrĩrwo nĩ mutumia akĩnjĩra hihi mũrataguo rĩ nĩ anyitĩka ndarahota kũhihia. Ngiuma. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũragĩtĩkĩrio kũingĩra, no Ngai nĩ agĩteithirie, ndagĩthire na ngĩmuona na tũkĩhoya. Kuma ningĩ ngĩkinya nyũmba rĩ ng'ania nĩ ahurũka nĩ corona. Gũtirĩ mũndũ ũtahutirio, reke ndĩmwĩre. Tondũ no ndirikanaga mũrũ wa ithe witũ na ngona twĩnjetha-inĩ akĩnjĩra warathimĩra mutumia ngari na tiwe ũgũrĩte. Ngĩmwĩra indo icio ciothe nĩ cianyu, no ndaigua na nĩwe ũkoragwo nayo ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩna matũ ma kũigua no tũtiguaga, twĩna maitho ma kuona no tũtionaga. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie nĩ maingĩ, nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na ona nyũmba ya Isiraeli maga gũtũigua, ona maga gũtũthikĩrĩria, ona matũnyarara na matũhũthia, mũtikamake. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtikamake. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũiguaga twetana, kwĩ Ngai ũtũiguaga twetana kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, kwĩ Ngai ũtũiguaga, na kwĩ Ngai ũhotanaga. Kwĩ Ngai ũhotanaga, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, na kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mĩiyũro ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbugĩrĩrio ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbu ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbu ya maruo nĩ ĩkũingĩha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai tũthaithe Ngai ũyũ. Haya, tareke tũthome kamũira ga kanana, na ti kũhũta ndĩ mũhũtu, ndiraruta mĩeo nĩ kũhũta, na ti kũnoga, no ndĩna ruo rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ndamathĩ ibangĩte. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Ihiga rĩa Arimathi nĩ rĩũmũ gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana.
atiriri nie ona nie ri nindumite uthio waku umerie mothio mao, ona guthiti waku umerie mathithi mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Menya ũmetigĩre, ndũkametigĩre ona kana ũirio ngoro nĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu sasa nĩndathomire 44 na ndarora mothiũ ma andũ ngona harĩ ũndũ mareciria, no ndingĩgwĩtigĩra wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũirũ kana wĩ mũraihu, siwezi. Na ndũngĩmakia we, kwanja we ndorota we, ndũngĩmakia. Tomarĩko manjĩrĩte menya ũmetigĩre, ona makorwo momĩtie ngoro ciao matirenda gũkuona, thiĩ kuo. Hallelujah. Uthiĩ kuona harĩa kĩruka kĩu kĩremete, ona harĩa gĩkuorotete, ũgathiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ukona mothiũ ma andũ, ndathi njatha-inĩ ngona mothiũ ma andũ, mothiũ maya marandora ta ndĩ mũgeni. Ukona mũndũ nĩanyitwo nĩ bata nĩathiĩ na thutha wa cioro, njatha-inĩ ngarora andũ, ngona mũndũ nĩoima karibu. Ndũkanetigĩre mũndũ, ndũkanae gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona harĩa kĩruka kĩao kĩrĩ kĩremu, ũgathiĩ ũkamera ndĩrĩ o kuo, ariũ a baba ndĩrĩ o kuo, ariũ a baba ndĩrĩ o kuo. Tigai kũngayaga ndĩ muoyo, tigai. Hei gĩtĩo gĩa ũthurie, ona mũngĩagĩra wabici yakwa gĩtĩo rĩ, kĩhei gĩtĩo gĩa ũciari. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na ndũkanetigĩre. Reke tũthomere-inĩ ya 10 na ya 11 tũkinyie hau. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, mũndũ-inĩ. Na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona na ona, ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua. We aria, maigue kana mage kũigua, we ongea, mũrũ wa mũndũ. Thiĩ kũrĩ o, ũthiĩ ũmahe mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe, ũthiĩ warie kiugo kĩa Ngai, maigue na matũ maku, nawe mekĩre ngoro-inĩ ĩno yaku. Mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue.
gũtungata Ngai. Kana nĩ ũrendwo kana ndũrendwo, ndũgetigĩre gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega motugi. Nĩ mũĩ mũrĩ arathime, mũrĩ aririkana nĩ Ngai, na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Ngai aromũkĩra magongona manyu mothe, Ngai aromũkĩra mathaithana manyu mothe, Ngai arona gwĩtĩkĩria kwĩrutanĩria kwanyu rĩkorwo rĩrĩ igongona. Ona gũkorwo wĩ woro-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ wĩ YouTube-inĩ, reke rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩrĩ rĩgitĩre rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku, nĩ menogagia na makerutanĩria mũno, nao nĩ kũmatharwo matharĩte kuma ũru-inĩ na kuma ikuũ ciothe na kuma gũthata-inĩ guothe, tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie, wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuonane rũciũ kũrĩa njatha-inĩ Theophilus Church, tũgĩitĩrĩrie ndungata ya Ngai maguta Pastor David Mwai, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na Ngai aroteithia Pastor Mwai na family yake matungate Ngai na manaroho. Na atumia atungatĩri, tigagai kũrinda nguo cia atungatĩri maĩ-inĩ magĩthiĩ gũtungata, tigagai kũritũhĩria athuri anyu gũtungata, mahũthĩriei gũtungata. Akorwo mũthuri waku nĩ mwĩte nĩ mwĩte, tiga gũtinda ũkĩng'eng'ana na mwĩto wake, reke atungate, tiga macindano, to ngingo ndĩkĩrĩ yakĩra mũtwe, no cia gũkũ rĩu nĩ irakĩra, ndiũĩ kana nĩ kũraiha iraraiha, nĩ irakĩra, na no kunana no gũkararia watho wa Ngai. Ũguo atumia atungatĩri, Ngai aromũteithia, tumĩriei maũndũ, no tige gwĩtua mũũgĩ, no tige gwĩtua nĩũĩ maũndũ mothe, ona niĩ ndiũĩ maũndũ mothe. Ngai aromũteithia na amwĩke wega. Nĩ tũrĩgĩa na semina ya atumia a atungatĩri na atungatĩri na athuri ao na atumia ao. Amen. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38.
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ne maragwitira kiamuro gya Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itura ria Gomogo. We mwega murata wa Ngai mwathani agocwo. Maandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nihetwo hinya wothe wa iguru na thi. Coka kira rutu wake umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gya Theophilus Church kuria Njiro. Ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa ya uitiririo maguta niyo ordination na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Jathaini, Theophilus Jathaini. Theophilus Church Jathaini eko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemanie kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemanie. Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathina-ini. Ithuothe tutongoretio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri turacemania kuria Mother Church igongona-ini ria mahoya ma o mweri. Ihoya riaku niriigue na nirikinyite iguru kwi Ngai. Mahoya manyu ni maigue na Ngai ni amathikiriirie. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Inyuothe muri anyiti ogeni tugicokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata umenyereri wake muingi. Ni thengio ni tondu wa ruiga ruria tunengera ndaruhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Aria marutiaga uromarathima, aria marunyararaga uromatamburukiria guoko gwaku tondu matietiria guoko gwaku. Ni ukanyitane hamwe na ithuĩ tukirika thiini wa mahoya. Tutigociarithanio na mathina ithuĩ, tutigociarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tutigociarithanio na maruo. Twaima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tuciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twaima ikuũ-inĩ iria ituaheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria twiga tutigociarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tukimuthathaia Ngai agũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyongo. oroho tukirithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andu ni meguteng'era gukorora mukomboro-ini kuria maragutigite ukihingirwo nyumba ni randirodi, na meguka mahomete na gacukari nuthu na kamugate nuthu na karia kamwe, umere riu ni gukamangamaga. Riu ona cukari ni nyendagia hari urandigite ti ho kongo.